Hello guys, ndimumenyithie maria marakunuka. Muigai wa Njoroge niokite nenda-ini cia ukinyaniria na gutheria ndeto iria itigire andu na kimako kinene na kieha kinene ya gikuo kia muini wa nyimbo cia mataro na cia kigoco Muhiko Nebster. Muigai oigite ati murata wake arorire cukari na pressure tene muno. Gikuot uria akorirwo akiandika, "Hello, nitwarikia kuiga mwiri wa murata wakwa Muhiko Nebster kuri uguo KU. Murata wakwa arorire cukari na pressure tene muno. Ndarari na thina ungi, ona ira aratindire studio na umuthi ekurokaga video shooting. Rucini rwa thaa 10 niguo aiguire uru na aguthukio gatundu ni sani yake. Ni pressure ihaicire muno, aguthwo ni stroke. Poleni sana mashabik ma Muhiko, family na arata ona aini othe, Ngai aromuhe thayu. Nitukumenyithia uhoro wa micemanio. Rest in peace my brother and a friend." Iyo ni ndumiriri iria akorwo igitheria uhoro wa hihi niki gikorirwo ikiuraga muini ugwitwo Muhiko Nebster, kuria andu mauma na maciuria nyingi na maundu magitiganite, maundu maria andu makugaga muini uyu no akorwo akirwara na matikorwo makimenyithio. Muigai arumaniriire na andu a family ya Muhiko na gutigirira ati mwiri wa Muhiko ni wakorwo kiiguo KU mochari. Mafans ni makorwo makiamukira ndeto ino na njira njega, makiuga riu ni makorwo magithererio ciuria iria mauma nacio cia kumenya niki gikorirwo gikiuraga muini Muhiko na ihenya muno. Rest in peace muini, turendete muno, Ngai arokuhe kihuruko gitathiraga.